Kuma na ũrugarĩ gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ya mĩario ya iguano ĩrĩa ĩraterefwo nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa na Kalonzo Musyoka wa Wiper rĩrĩa makomicona a IEBC arĩa mahamũrithirio ekũragio ciũria igũrũ rĩa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku. Ona gũtuĩka kamĩtĩ ĩno yugĩte ndĩrenda gũcoka ciira-inĩ ũrĩa warĩ igoti-inĩ itogeru, nĩ yũririe ciũria igũrũ rĩa kwanĩrĩrwo kwa mũhotani gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Commissioner Francis Wanderi akiuga ũrĩa warĩ chairman wa Chebukati anĩrĩire maumĩrĩra ma gĩthurano arĩ wiki. Since you had forms being verified on the floor and you announced some of those forms, do you have a single of those forms that you think you announced or was verified on the floor, but then the chairman used a different form or different results to tally? It was not possible for anybody to know the results, the number that the chairman tallied. If I announced 2,000 votes for you as a presidential candidate, and after that, I hand over the form, because we were not supposed to have those are the results that were surrendered to the chairman, and he signed and received them. If he entered in the tallying 2,500, how would I know? So you never system. Maybe that's what you never. Sorry. I just wanted to be clear. Just so long you hear from Omogeni. It is important. I just wanted to be clear. Question, and I'm answering that question. Yes, I wanted to be We clear. were not involved In tallying, yes, and verification. and verification. In the entire presidential result. Verification was done by the cabinet agents, and we were supervising that. Yes. But the tallying, we were not involved, and that is the responsibility of the commissioners. And so the results could have been changed after verification, before and before the final announcement upon the tally. And that is the darkest area we are talking about. Maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu nĩ matetirio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro na cira ũkĩhandwo igoti-inĩ itogeru rĩrĩa rĩaugire gĩthurano kĩu gĩatabanirio na ũtheri wa aragania, no Commissioner Wanderi augĩte Chebukati oire watho moko-inĩ make. They were party to the petition that was before the Supreme Court. Did you prove to the Supreme Court that there was a variance between what was verified in Form 34B and what the chairman tallied? All the forms were surrendered to the chairman. No commissioner was having any form. And for that reason, there was nothing to produce, because the whole document, after we announced, you do not know. We do not know. Okay. Very good. That is Kamĩtĩ ya mĩario ya wĩiguano ĩkoretwo ĩkĩũngania mawoni kuma kũrĩ anyiti itemi matiganĩte, mawoni marĩa mekũhũthĩka gũtura mendekithia ma mũthia ma ũrĩa bũrũri ũkũgĩa thayũ, ũmwe wa maũndũ marĩa magayanirie bũrũri arĩ gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. As we speak today, do we have Form 34C that has results from 290 constituencies? We have never seen that. We never saw it on the day that Chebukati brought the results. You have not seen good answer. Ngarari ciatumũkire hĩndĩ ya kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra ma gĩthurano. Makomicona Francis Wanderi, Irene Masit, Juliana Terera na Justice Nyang'aya makiuga Chebukati anĩrĩire maumĩrĩra macio ma gĩthurano atamakuruhanĩtie. And so it says the law gives me the responsibility to go and declare results. And we asked, but Mr. Chairman, is this the commission result or this is your result? And he said, anybody who wants to work with me to declare results, follow me. And we are not children. Ona kũhana oro ũguo, kũhĩtũkĩra marũa marĩa andĩkĩire kamĩtĩ ĩno ya thayũ, Chebukati augĩte gĩthurano gĩatabanirio kũringana na watho na igoti itogeru nĩ rĩakindĩrire itua rĩu, ũguo ona ndarabatara gũkinya mbere ya kamĩtĩ ĩyo kũruta mawoni. No nĩ kũrĩ maũndũ marĩa endekithĩtio kũrĩ kamĩtĩ ĩno ya thayũ, ũmwe wamo arĩ kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria ngahĩha iria ciaumĩrire Bomas tarĩki 15 mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku, kĩrĩa gĩatũmire aruti wĩra amwe a IEBC manyitwo mĩgwate na angĩ kũragwo, na makĩria ya ũguo arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia maherithio kũringana na watho. Augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũkũgacĩrithia kwĩrũgamĩrĩra kwa IEBC na kũgiria andũ kũingĩrĩra wĩra wayo.
ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.